na liability yari mwena uyu nimetikirire no kumane naho matire majekate matire ma ni compensate tondu warutaga premium yo yaku kana mbeca cio warutaga nigo kungigia thina ni ugucokerio haria na biashara ithie na mbere kaundu kangi nguririkanie riria mundu ainsure biashara yake ri kwi losses ciokaga in between kwi losses ciokaga na losses ciroka ri ni tondu biashara yaku ni yahia undu ungi ni urari hata ringi rent ta ringi ni kurent ta handu mundu uria kuhete nyumba renda kumenya kana ni kuracinirwo. That is your issue. Wefa date ni waramifata no waramifata kumbe ni ukona that cross ikoragwo ho at in case of anything ri ni kwagia maybe biashara ni yahia na ni gweka atiri kuringana na kavere oete ri ni hakonaga provision gakoragwo ho ati no compensate mbeca cigana ona ni undu wa hathara iriku iyo yati tucoke hari hakiri customer aga kihoto giake ri what happens aguthita insurance company ko rohonge-ini ruru rwa IRA na ori macokaga ukatouch all the evidence ciothe all the evidence ni ta icio abstract the claim forms na key any tangible evidence either kwa na CCTV tumaundu tutothe ugeka ate ukatouch handu hau no ko maybe ni mwakinyanĩtie igoti-inĩ kwari na ruri ni yekiritwo ukatouch maundu macio mothe ha ugacoka ugathie ukaripoti kana ukandika an email. You don't even need to go to them. Only an email ni mamionaga then they respond tondu kwandikira IRA ugakobia kambuni ire ikiri ate ire ko insuate na any relevant maybe person that maybe need to be copied kumania na hau ri aya no moragia insurance atiriri customer arauga niguo ni nyumugira andu mundu ni mukumuriha na mutimurihite makaheo thiku makero within this period of time muge riria mukari na ni ukora maybe insurance ni mauga ni tukari harina kana mao kana payment plan na customer angigwa maybe plan yo ndina mufitiri no agucoke ki ate kumbe gutire handu ati customer angiurira no andu ingi moragira tondu matiramenya sheria na uria kuhana there is another thing also hindi akwaga maybe ni tuge ta ringi ni wo cause damage na ina insurance ni tukoragwo na mawakiri a insurances riria maybe mundu ni etwo igoti-ini no ndo wa kindu fulani maybe ni mundu waringire na ngari akikua na no rafatara maybe the other party githie guguthita ugitumirwo marokirwo no rafatara ni igoti-ini insurance ni ikorwo na mawakiri mayo na nikio tugire claim process ino ni njega uria waihuriria haha uguo tondu wakiri akirugama haria kurugama na evidence iria ya attachirwo handu hariku na nikio ko wandikitwo atiriri at any given time muruda ndukanetikire liability either ni undu wahanika nini oko maybe ni ngari uyo ka muno taringi na ngari ndukanetikire liability tondu ina mundu waku rakuguide because at the end of the day insurance umigite hu ihana tango ya gukugitira in case of anything no kwa andu ingi ni maingira thini wa depression ni harimirwo ni agirwo ni akwanjia naku tondu ndana understand clearly how the process goes umenye ni kuri mawakiri makoragwo me kundu ku na nikio ona riria mundu taringi ona wina health cover ungithi wa admitwo thibitari ona ni insurance ni ciri mandagitari macio makumenya kana thina uturerwo titwa hari ni wothi mbeca iriku wothi mbeca ici so claim process ni very simple agent waku hau niguo aguteithie maundu mariku maya no ni ukoraga andu ingi maybe mundu ni agia na thina no hoetwo wira ni mundu fulani na taringi mwe close nake we ukinengera mundu mundu ungi wira ucio no riria claim yoka ri urahurira mundu rotahire wira agute mundu ucio guti handu angiguteithia tondu mundu uria wina nyamu ino ni mundu uria wakuigiire no ucio ni ungiguteithia no dina agent ucio waku no dina agent ucio tondu ucio no insurance yui ndu ungi no maybe ungi no aguteithia in terms of advices nikio tugaga mundu uria urakunengera insurance ni mundu ubatie gukorwo very critical thini wa kiria thini wa
thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. And I agree tondu ni ukoraga andu amwe makenegena makauga ta riu agent wakwa ndagi accident ndarojoera thimu aratinda akihenia na rimwe tukona insurance ta mari andu amaheni you know ni undu wa characters ta icio. Hihi we Peter wena wira wa maybe biashara ya nahia no kona ikiriuka kuhetukira PVT? Ni no njuge tondu tukire na customers ona most of my customers makiri wa mwena marani ne maratwirorera ndi nao aingi ndanona magi compensate no haha haria tugire ri ni wega gukorwo na kiria gukorwo mundu honest kana we open tondu kora customers angi wathi wa mwikira quotation athi akora ta ringi quotation ya ta ringi mwaki wa mwishuire biashara ona quotation yoka ngirigana ria kindu akura heria PVT ino haha niguo premium icoke akura ino tweherie to nginya twikire nyamu iriku ino no ria gukagia thina ri ni njira mundu reke tweherie unjirite no ngwirite niguo kungikagia na thina ri ni ndikakwira thimu yaku ni ngamio no ni ngakwira atiriri gathina aka ni ndakwirite because it will not cost you nothing. Ni ona njira mundu okorwo ndukuhota gwika uguo ri thio ne anena hau tondu kungikagia na thina ri ni ungikahurira thimu ri ndigakona thina wa gwika atia wa gukuera tondu because I was honest from the time iria twanjirie uhoro uriku uhoro ucio so uguo andu makiuga ri angi ni ukoraga maybe mundu ekirie uguo akiagwikira maundu mangi hau in the name ndirekinyiria mbeca iriku icio ndirekinyiria mbeca icio kabona premium icoke thi kana insurance iria uragika te kabesho no utigirire to maundu tira twingi nweka ati ni wa consider even if ndugucokio back to position iria urariri at least he ka position ugwika ati ugutigwo ri twanyitana yes thank you so much na ni twakena ni ndwa gwitikira guka and you know turagwa ndwa ngai mora ni ndwa kwaga umenyo na ruo umenyo twinaguo tutingiura gwenda waririe muhuri wothe wa biashara kana mundu wothe ureciria gukorwo na insurance angi ni meragwo fata wa insurance no makona ni ta bia manananga karigu ni director yake na ngira mwaka uyu ngari yakwa iragutho you know akona ta kwana ngara na ngabesha ungimwira atia mundu wothe urahura biashara especially andu aguku mulima tondu ingi ni biashara na maybe aingi ni maratwirorera biashara ni ikoragwo thiini wa ngoro ya mundu na it is so unfortunate ugakora andu ni matachite a lot of weight thiini wa ngari ati mundu ni akuishua ngari no ngari ino biashara ni emigurite no akakuishua biashara ingicoka thiri what would happen biashara ingicoka thiri nginya ngari no kumiendia niguo cokia biashara ni twanyitana so kindu kiringira huria biashara ni riri insurance ya biashara ndiri na goro imagine kuma ciringi 7,000 wena insurance ya biashara yaku haya ugutuhe namba yaku kana twire andu mangikunyita nigetha umataririe makiria niguo thengio muno ungenda kunyita no nyite through namba eno 0708 520 799 0708 520 799 na wajita ni guka biashara ine yaku guteithie guseti maundu macio mothe na tutigirira maundu ni magira na njokerie eroreri ngatho ni undu wa gutwarana hamwe na ithui undu ucio ngi customers yakora tukoragwo nao na ngamacokeria ngatho tonio manginyitie hau ndi na ngacokia ngatho. Thank you so much. Netwakena ngai wa moyo kurathime. Thank you muno. Thank you mureri wa Kameme TV hau ni hoto gutirihira tabarira itamre nyamao mothe tugaga moge ni mutare kamboni ya Pwani Oil muthenya wao mothe na ginyagia muthenya wa rucio hamwe na Kameme kayo ka muinge ni magagucerera thini wa matura ma Ol Kalou kuria makanyitanira na arimi othe aria maigaga ng'ombe cia iria na magoka nigetha makuoni njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sawa Milking Jelly maguta maria makoragwo mari soft muno na magatigirira ati ng'ombe yaku ndena hitha iria oho he supplement njega muno magakurehera itagwo Ama Energy neno ni supplement iria ikoragwo ikihe ng'ombe yaku hinya
ihenya na igatigirira ati production ni yabatira na ni yathie iguru ya ng'ombe yaku. Njitikirie njugi ohoro ngwendithirie utuko mwega, ngwendithirie uhotani thiini wa maundu maku mothe. Ni ni ha gukorwo ngitirihira wiki yakwa, uguo ni kuga tugacemania muthenya wa Sunday, ngakwendithiria wiki njega ina kirathimo biacara-ini ciaku, uthereme na kiria wanyita gikaruma moko. Have a good night. Ni njitagwo Wahu wa Kareithi. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.